DJ Shark 254. Ndagieterera kuona mbeo yake ikiura gitumie tagwo Ngai wa ihinda rĩrĩ. Ati nyuĩ mwetagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka. I tell you by force. Mutaendelea kugoja. Sipuki. Niko kuhuka. Itagoje. Iko vipi? Wewe goko ni kwa Kenya ko hiyo hapo go yakinya Friday thaa inya etigetira matagiko guo na riu ngona tuthiete wega thiini wa kigosho kia Mount Kenya TV haria hothe rerorera okire mwega sasa habari ya siku mingi tangu Friday uko firi kabisa mimi niko firi na ndĩretikia ati Ngai ati mwiroreri witu haria ari Ngai ni amuyite na akamumenyerera na gutiramakania maundu maria ungikorwo ukigerera na gutiramakania haria uri no gukorwo thinekanitio ni ngoma nginya ukaigwo handu haria hakwaga muhoko andu makurora uguo ri magakuringithania na thina ati nginya thini kwanyu mamwitaga thini reke ngwire muthenya wa umuthi Ngai akwendete uguo hana Ngai akwina maritwa maku andikite maritwa maitu thini wa guoko gwake nigetha hindi ciothe arora akona ni ithuĩ twĩkuo na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa muthenya wa umuthi karibu sana nĩ twambĩrĩria tabarĩra ya kĩgoco kĩa Mount Kenya na ngũnyitia ũgeni na njĩra ya mwanya mũno ngwĩre gĩrĩ nĩ igongona tũka kũnengera Ngai na ũũ nĩ ũtungata tũtiũkaga nĩ ũndũ wa entertainment tũtiũkaga nĩ ũndũ wa gwĩkenia tũkaga nĩgetha tũkenie Ngai tondũ twakenia Ngai ona akenie gũtũkenia karibu sana niĩtĩtagwo PK kama wa Karite and on my left yes I can go introduce the international DJ Nana. Ladies and gentlemen, are you ready? Put your hands together for the one and only from Nakuru County, Kijana Msafi. Oh yes. Mr. Yes. DJ Shark 254. Bana warutakanya mu. Ndio yitoa leo ngoja huyo. Wala maneno na leo tuko tumebani. Tuko inspired bana. By the way, hii inaitwa indigo. Inaitwa. Kirangi. Hii ni indigo. Sio pink. I see. Hii ni pink. Sijui but indigo ilikuwa inataka kukaribiana. Hiyo ni indigo ama ni maroon inakaribia hiyo. Hii sasa ni indigo. Sasa na hii sasa hii at least naona ni black. Na maroon ni gani? Maroon ni mbali. Maroon sasa ni kama ile rangi nyingine unaona ya inakana jeshi la wokovu kama ile iko pale. Kama ile iko pale. Bororeli ya hiyo. Karibu sana. Salimia watu wa Mungu. Ile kai muno mwake. Nitoke kwa ndoto wakiko. Tunije toko DJ Shark 254. Kana kala izakanye boike.
the music machine. Tegera kule wala Facebook kuna kama Mount Kenya TV. Page yake kwa DJ Shark 254 na DJSH ARK 254 na kule kwa PK Karite original Nikola fake kuna mkawa huo kwa Karite na mukulimu ndio ndo yakawa wake manyane PK Karite original na baisha maratora thini wa Facebook kwa PK Karite original gukule kwa Mount Kenya TV na request yaku wamekira hau no ginya tuguthake kabisa hatiro ndotanganya tunashukuru God unaekelea kabisa tunacheza tunaomalikania Facebook kule ugo yako na Mount Kenya yes kule kwa Mount Kenya TV ni MT Kenya TV yes page yako kwa bene DJ Shark Tindi na double E ni D na J SH ARK 254 Waluya ni T na Ch na leo tunaenda teacher na tukashogerege gado na wewe unatuandikira thini wa ndomereri nguhe 23010 no tuandikire ndomereri nguhe turora mwe no riku na no tuhe kiugo gya gutumireria angikorwo wina wira no ciena ithwe nigetha andu aingi muno maigwe na momererio ngoro-ini ciao tuhana nigetha twikirane hinya ithwe twingu twekirana hinya tugakia mwaki wa roho mutheru na twakia mwaki shaitani rangitutoria twina ngai munene uria wi thini witu uria uthamakaga ucio niwe tuwi niwe ngai na niwe mugai na koguo ndagikeno ndenda twambe tuhoe nigetha twahoya tukorwo tukira mwathani etikire gutwarana hamwe hatutoki hapa bila uwepo wako muserire mwathani ithu tutikuma kirima-ini giki utare twaranete na ithi turabatara presence ya Ngai gukorwo kwa Ngai no kurabatara thini wa muturire waku ndurabatara gukorwo kwa mundu ungi urabatara gukorwo kwa Ngai na koguo ndenda twite mwathani na nigetha tugithi na mbere na tafarira na ndugakorwo tu ni tafarira tu urerorera nyimbo na ukene no ikorwo ni tafarira egucenjia muonere waku wa maundu meciria maku ona mwikire waku wa maundu matuike makugaruruka no tuike mundu ungi kiumbe kana mundu ungi mweru ni tondu Ngai arenda tuthi tukimprovaga kana tukiyongagirira value hindi ciothe koguo ndagikeno ndĩrenda kuga nĩ wega harĩa hothe ũrerorera Mount Kenya TV angĩkorwo kwĩna ũndũ ũgwĩkaga ndĩrenda tũnyitane nawe thĩinĩ wa ihoya na nĩgetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Let us pray. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wĩ mwega wĩ mũtheru wĩ mũthingu Ngai wĩ mũnene wa anene gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ ona rungu rwa thĩ we niwe watukumbanirie nda cia maitu gukorwo haha turi muthenya wa umuthi ti kwagirira gwitu ti hinya witu ti uthingu witu ona ti undu wothe twinaguo kiria giothe turi niwe utuhete Jehova niwe ututuite uguo turi mwathani na niwe Ngai na niwe tugutura tugocaga kuri na nduma kuri na utheri kuri na mbura kana kwina riua niwe tugutura tuinagira nyimbo cia ugoci ni tondu Ngai ni wagiriire waturutire mukuru wendu makaya gikuo ugituruma mari uturuta mari-maini na Jehova Ngai ugituthambia ugitutua ciana cia uthamaki ona ucio uratwirorera Ngai ngoro yake itwikite ya kuneka kana kuigua takinyite muthia Jehova Ngai tuma kiugo giaku tuko umuthi kiria kigaruragira mundu wira kiria kigaruragira mundu rwimbo rwa macakaya rugacenjia rugatuika rwimbo rwa kigoco ndahoera mwiroreri witu Ngai mureke ajie gutuha ta njau ni tondu wa irathimo ciaku we no we Ngai ungiteithia mwiroreri witu mwathani thina ucio naguo undu ucio uramugia undu ucio reciria no kageria kome gutiri mundu ungi ungimuteithia tiga we Jehova ndagikuhoya mwathani thiini wa ritwa ria Jesu rekeraria hinya waku Ngai uria tuagaga menyororo yothe na nigetha andu aku Ngai makugoce na makuinire rwimbo rweru turakunengera mwathani kigoco githu tuko umuthi hinya waku Ngai reke mwathani wikoroke no korwo hamwe na ithuĩ tutikuonekana no we Ngai ni ukuonekana na tabarĩra no igithira Jehova Ngai wi uturaga muoyo ni ukwamukira ugoci wothe ni tondu we wi Ngai mwarone ni uratwirorera Facebook ona kimurathime mwambararie no mwike wega we Ngai mahinda mothe na we Ngai utacenjagia twenena harĩ we ni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twĩtĩkia amen amen and amen agĩkorwo ratwirorera we mũciĩ wega auge amen kabisa ni kuga na gũtwĩkĩra kabisa last Sunday last Friday nilikuja gukaka gina sana last Friday no atwĩrire atĩrĩrĩ yes mundu kire ariugaga nikio kirikikaga ndio ndio thakira mũno gutwo Jimmy Sibisa tukuga atĩrĩrĩ tutirakomba ithuĩ titũ tũrĩkomba nĩ tũrĩkombanagira kabisa twende kazi oya no ukomba komba no oya